even if you are removed from the impeachment. We tucokire. Yes. Ndakorero ngithoma he andu kuga tuthome no ni tuguthoma ona twacoka. Kiuria kiu ngukuragia tutanathie break-ini kia riri no ri in charge to ndararora SMS nyingi muno na Twitter andu ingi maroria atiri agikorwo igoti riramwiria governor ndakaingire office na ke deputy wake aroya araiga actually takwe declare aroga riu ni day in charge kamuiria governor acoke riria igoti rikamuhereria mahitia muthenya wa ira governor yumiria raugire atiriri ndungioya wathani and he was right. Wathani ni uri mitaratara ya kuheanwo. Governor itwara right. Na niko ndauga atiriri kwina confusion at the moment. Who is in charge of governor ndangibota ku executive functions yake na deputy ndangipa pot ku replace the governor at removed. Niko turauga atiriri two things needs to happen. One, county assemblies no nginya take charge. Urikani atiriri gacuri. County assemblies na national assembly na senate ni mabeto wira wa oversight the executive. Igoti riroka ko suspend governor ni kire suspend governor tondu wali the county assembly of Kiambu has failed. Ifirete atia ifirete thini wa functions ciao cia oversight governor kuona kana ni araia mbeca cia muingi na nigetha korana araia mbeca cia muingi commence the political process ya kumuruta impeachment no to county assembly cito ni cia tukire watered down ni cia tukire useless assemblies nikiorona igoti ni very useless tondu matira bata kugitira mbeca cia muingi ungiona igoti no cio ndungikira generality ya muthemba ucio kuri MCAs mararuta wira mwega muno ni marahota kuria ciuria na kinyona senate ra ungiona mbeca cia Kimorero ikiwa ungiona mbeca cia Mbembe ikiwa thini wa national government andu aria mafirite ni the national assembly niki national assembly na county assembly cito ni cio gatekeepers cia kugitira mbeca cito na kindu gitagwa oversight ati mundu ya gwitwa Kinoti na mundu ya gwitwa Alhaji kaneta kwa Haji Nuruddin Haji aroka as the last resort when the county assemblies have already taken their political action ya kuruta mundu uria thini wa government ni undu wa kwembeso mbeca cia muingi koguo andu aria marafirwa bagacuri ni riri ni county assemblies na tukauga atiriri ungiona governor aiyete na gatuika ni athitangwa the whole county government has failed niki ungisothiria article 176 irauga there is established a county government which shall consist of the county executive and the assembly. So they are one and the same thing according to the constitution. Ngauga atiriri nitukwenda to develop watho uyu further. To county assembly cito ni ferete ko impeach governors ira maragia mbeca cito tuge atiriri to legislate tuge mundu wothe governor agatuika ni anyitwo ayite mbeca cia muingi to amend economic and crimes act tuge atiriri once you have been arrested na ni wachajo wiyete mbeca cia muingi you start removed nigetha gutikage na confusion ino ikuthini wa muthenya wa muthi alternatively no akirire na nenguka hau guo ri o we no yo tinde ugitwira ha uhoro wa right to a fair trial taratara ufuatwo riria mundu aratoro igoti na ndugaceke kuriganirwa atiriri kacuri chapter 6 of the constitution did require a criminal trial nigetha urutwe okay governor arutagwa impeachagwa niki aimpinchagwa ni undu ni violate watho chapter 6 irauga atiriri mundu wothe angi violate gatiba kana angi violate watho uri wandikitwe te fit to hold an office koguo governor akirutwo na tare wa bora ari arutitwe ndatwaritwe igoti-ini ria mundu there was no trial that was held to remove him gutina presumption ya innocence yekitwe no violation ya watho ekete violation the same thing Waitito has done ko turenda kugatirika curingirikia tutikarore uboro wa integrity ta criminal trial togero ni kumirora na maitho ma muingi uria muingi wonaga is Gachuri a good man is he fit to hold an office. That is the perception that we need to look at it. Haya, atiriri mundu gwitwo Gitonga. Ira heka undu governor augire na wagathikiriria na njira yagirire ni kuga raugaga deputy wake ena ukoroku wa utongoria. Tondu raugaga ndungioya utongoria na njira ya murango wa thutha ira mwitaga njia ya mkato. Korowe niwe Nyoro ngikire atia? Ni undu mwe ri
gutiri mundu uthiaga siasa-ini atarĩ na ambition cia gutongoria and tariu ari deputy governor nioe maundu maingi tariu ma ku Kiambu ithuĩ tũtoĩ and koguo he's better placed akĩuga akĩoya gĩtĩrĩ probably nĩ kwenda kunyihia uhinyĩrĩrĩku wa Kiambu tondu information they have more information tondu maundu ma Kiambu nĩ marĩtio maingĩ kuma ma Kasomba na maki kundu mbeca ihũthagĩrwo itathiĩte county assembly-inĩ but ngĩongerera mũgambo wa Kirire uhoro wa county assembly generally ni gutwika hatch kuga ati they are useless gutiri wĩra iraruta undu mwe county assemblies they are still very they are in the second term ya devolution wona kumenya fiu uria makuruta wĩra na andu they are still running the ropes halafu mostly makirora mathavuri maroraga mathabu maria audited magĩkorwo mũraria mathabu matarĩ audited tondu ũici ũmwe is not explicit but no mũgũthiĩ mũ action ũhithanagio mathabu-inĩ koguo mũngĩthiĩ naguo mwambĩrie kũimpeachira gavana na mathabu matarĩ audited na matarĩ proved nĩ mũkũmũ impeach mwakinya senate mũthiĩ mwĩrwo mone marora mone gũtirĩ na evidence view kana ona impeachwo nĩ senate mũndũ ũcio nĩ ahota gũthiĩ igoti-inĩ auge atĩrĩrĩ gũtirĩ na evidence atĩ nĩ ndekĩte atĩa nĩ ndaiyĩte koguo ona county assembly makionaga kundu kumwe maundu mamwe no mage kumamenya kana ona maria mamenya they really don't have tangible evidence. The only tangible evidence magitwara is with study kiria igoti ni audited no at the same time gitongari ugithikiriria andu aingĩ rĩrĩa maraikia kura muthenya wa gũikia kura ndiona kuaga no ritũ gĩtĩ kĩa MCA ndiũĩ kana nĩ kũmenya matamenyaga wĩra ũrĩa MCA marutaga na county assemblies atĩ icio nĩcio cinyitĩte bakũri ya indo cia mũingĩ iria ciroka thĩinĩ wa county ĩyo leke ndikuga no gĩtĩ kĩa MCA andũ matanyitaga no ritũ tondu ũndũ ũmwe gũthuragwo kũringana na andũ arĩa me presented and andũ nĩ manegena na kũja quality andũ arĩa maragĩthurwo but aigoro andũ matirepresent gwĩka atĩrĩ ndio andũ mendaga andũ magĩthuretwo na athurani maruti andũku na andũ arĩa maravuti matigĩthiĩ gũkĩruta gacuri nyũmba kana wakiri nyũmba mathuraga arĩa meyumĩrĩtie so koguo andũ matige ku blame andũ arĩa mathuretwo wholesomely because we are also to blame. We are not proactive. Tuikara uguo tweterere mundu manena kuba tweke mundu mwega. Uhoro wa kutweka chapter 6 application ya leo kuligana gwa akiria roga is well and good, but there's also a difference application ya mundu wa vici na mundu rathie wekata na mundu rathie kuoya giti kana mundu it is mostly applicable andu mundu agithie kuvai, you know, that is no le mundu ari gukinya giti-ini ri ndũngĩcoka ningĩ kũmũ apply chapter 6 chapter mũhaka atiricoka nĩ ari eherio wa VC ndũngĩmweheria na perception kwa nĩ ũmweheria wa VC no mũhaka athiĩ through the legal the legal no menyero kũrũa gĩtonga nĩ rũratoga kũrũa kũrĩ rũratoga tondũ ari gĩtonga no ndũngĩambe tarũ gavana ndangĩcoka atĩ atuĩke atĩ tondũ ari gĩtĩ-inĩ rĩ nĩoneka ti mũigĩrĩrĩku atiriri timoigerereku amweherie na chapter 6 gutibendi tu suspendaga is not gitonga it cannot be gutiri gwakinya ugatuika ati ni twa suspend any chapter of the constitution ati tondu mundu ni atuika elected process ya audit ya mundu na review ya mundu kuma athurwa it's a continuous process na ho ititwarauga atiriri chapter 6 ri na ndungimia apply in isolation tondu riu okandegete kia governor ri no igwa riu ni protected, you can only remove him ni undu wa gross violation yake those maundu maria merito mageheria governor. So the chapter 6 now in this case it cannot be applied in isolation, but when people are going now to especially IBC is the one that actually should be applying the IBC is the one that should actually be enforcing chapter 6 gitonga ina ni akiurira ukumuritia atiri
atiriri MCA no akoragwo na wigiriki na parliament ne akoragwo na wigiriki ya kai matakoragwo makimenya kana muingi ndikoragwo kimenya ati andu ni maracunga mbeca citu ikatuike ni ciayo Kachuri. Our system is defined and modified to fail. System witu ya political system designetwe go fail niki MP ore twathura kana MC ore twathura muingi tuwe umwitagia muingi ni kureterwo oretagirwo MP ucu kareterwo MCA ukareterwo governor ni the political party kogo kiama tondu gitikorwo kiunitwe ni mwananchi kiama nikio kimenyaga their favorite person na thirikari ireciria designetwe irenda ya design na mentality ya wici ikureta process ire ku yield andu aria makamitetheria kuthikuia yone ya thirikari kana ya power kogo system citu ri they are designed to fail niki turauga to review gatiba gaitu tucenje system ino ya nomination ya ciama turete kindu gitagwo proportional representation nigetha ukingira thiini wa political parties list ni turakuthuthira ni tukamenya wigiririki waku te uria atiriri every time kwina githurano gitongania auga wega auga ati IBC na kindu gitagwo Ethics and Anti-Corruption Commission niyo yagirwo ni ku make sure mundu muici kana mundu ure wiyaga indo cia muingi ndena ingira thiini wa power. But are they able to do that? They are not able to do that on the system witu designetwe go fail. We have actually set ourselves for failure. Kiuria kiria nguragia gitonga ri ni giki taruri andu maraikia kura nduiguaga makĩarĩrĩria mũno horo tũgũcagũra o MCA wĩigua makiuga tũgũcagũra o governor tũgũcagũra o president tũgũcagũra o mũmbunge in fact no wĩigua andũ makĩhũthia gĩtĩ kĩa MCA makaiga nĩ kanjũra. You are right Kisonga ngirikia you are right tondũ governor MCA ũyũ okagacurĩre mũgongo wa governor MC uyu okagacurĩrĩra mugongo wa MP wa kiama kiao MC uyu okagacurĩrĩra mugongo wa president wa kiama kiao koguo andu matigega na opportunity ya ku audit character ya mundu mararora president makamenya asironga cio thiini wa kiama kia Jubilee yote ni suti koguo tuka already atirangiuga system itu ika designwa to fail te uria atiriri tuthuraga mundu ni undu wa wega wake kana ni undu wa popularity yake na popularity yake irauma kwa maundu maria mega ekite kana maundu maria moru ekite tungiuria ogwe ni uicokeria ciuria nyingi mundu thiini wa county tene ya guku gwitu kundu gwitagwa Nairobi na we uria ogwe kundu gwitu gwitagwa kundu gwitagwa Kirinyaga tondu taru governor wa Kirinyaga kithurwa ni kuingatwa aingatitwo thiini wa ministry akaingatithio ni andu from the Ministry of ya devolution akaugirirwo bururi mugima no rirokire gwitu twogire atiriri gaka ni gaitu tukiuga ka mwene kambagwa nira ona kare ndongo so we carried na tukiuga ona okora ni araigirirwa uyu ni mundu witu. The system is defined to fail. Tugacoka tugekwa atiriri tugekwa mental manipulation ati turarora mundu tukauga uyu ni witu no titurorie mundu witu aciaritwe no ithe ari murogi kana ndari murogi ni ambiriye go practice urogi ucio wa ithe wao kana ndana ambiriye go practice urogi ucio wa ithe wao ni agairwo urogi kana ndana agairwo urogi tondu urogi ni kuganjigwo ni kwairwo uganagirwa tumukuaga twene witu. So we have no responsibility, even we citizens tutina responsibility ya kuthura good leadership. Deda tuthie break no tugithia break ire deda wiharirie na kiuria giki turona counties nyingi kuri na haho fulani na ni guthikiriria ukaigwa magavana makiuga atiri riu no korwo watho wa Justice Mumbingo ni uraheire ma deputy governor kanya oko ni mekwenda kuoya ite iria cikarirwo ni magavana memethere kiri ya kumeheria nigetha matoro igoti ni magikarire giti kiu. Riu ni andu aria mena meciria macio ni kwenda kunyarara nginya wabici ya mundu gwitwo DPP tondu ni kwenda kuga ati irawake no manipulate ni mundu gwitwo deputy governor ati ni akwethera governor kirei na hatari na kihoto. Uhoro wa ugira kinya DPP gutwara ri ukoragwo umanite na mundu gwitwo either DCI kana mundu kana andu a EACC na bageka investigation na nikio wabici ya DPP yagirirwo gukorwo independent. How it is independent, that's a debate kuringana na mwena uria mundu arakirora no tondu ni ikoragwo independent nigetha kungikorwo uria ni athugundire ni guthundirwo ni mundu gwitwo deputy governor taugu andu marakiuga ri nigetha uhoro ucio watuirio ri ni mundu gwitwo DCI ri kana EACC ri atwa DPP atwarirwo ri akarora kana hena kihoto ya gutwara cira ucio igotini gutwara cira ucio na kuu mbere igotini
koguo it's not likely ati mundu gwitwo DPP no akorwo agikate akinyitanira na deputy governor. But on the other hand, deputy governor agikorwo ni arona governor wake ena maundu areka matari na kiriari maungumania na mawiciri hatiri na mahitia agikorwo ekite agiruta mahitia macio angiubura mahitia macio atwarire u ni hindi agikorwo arutite wira wake tondu hatiri horo hatiri kiria there is hatiri ugikorwo uteithitie county yaku agikorwo kirite ati nigetha ndugatuike we wina tamaa ya gwetha giti agikorwo ni urona he mahitia there is no harm horo cio guthio ate uthio twirio ni igoti agikorwo governor biu ni akioneka ndake na mahitia eventually ni agukirekio me even have a cure for that no agikorwo ni akioneka na mahitia ni governor deputy governor ni akiri justified gugitwara horo cio haya kinyira hau horera roguo ndaigo kiuga wina kiwa riu nake mundu witagwo Karo anyina wa Mbezi nake aranje na kiwa ingeigiri kiwa ya mbere ni akomba tuombe tuthie break kidogo nigetha ahote kuhariria Ken wa kuraya nake aturehere kiwa ya matemo ma mohoro.